Icera rĩa munini wa President William Ruto na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Inyuĩ andũ a Gatũndũ mũrĩ andũ a gũbangwo, ĩ mũrĩ andũ a gũbangwo. Rĩanjĩrĩirie Mutomo na Icaweri mũciĩ kwa President Uhuru Kenyatta. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Gũcoka gũthiĩ Kĩamwangi, Kĩganjo, Munyũ-inĩ, Gatũndũ taũni, Gathaitĩ, Gakoe na Kamwangi. Ruto akĩhungura gũkũ na ndũmĩrĩri kũrĩ President Uhuru ũrĩa matũragia ndũgũ ya ũteti ĩrĩa rĩu ĩharaganĩte. Asichukue ile kisu nilimsaidia ya uongozi akatumia kukata mimi. Tafadhali mwambie usikate huyo William Ruto, ndiye alikuwa ndugu yako. Ni kweli ama si kweli? Ruto akĩũria President aririkane kũrĩa maumire mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Mwambie huyo Ruto unampangia ni yule mliombewa na yeye hapa Gatundu, na hata hiyo maombi Mama Ngina alituombea. Mumkumbushe ni huyo Ruto mliombewa na yeye hapa, tafadhali usimuumize. Mwambie vile vile ni ule Ruto ambaye wakati hakuna mtu alikuwa ako tayari kusaidia wewe, ni huyo Ruto alisimama na yeye. Tafadhali usimuumize. Nĩerĩte President atĩ ona angĩkorwo ndarenda kũmũteithia gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ndagateithie arĩa marang'ethanĩra nake. Mumwambie nimemuuliza, hata kama hataki kunisaidia aniwachie hii mzee. Mimi niko tayari kupambana na yeye, yeye asimame kando. Mukiona rafiki yetu Uhuru, mumwambie aige mfano wa mzee Kibaki. Hakusimama kuambia Wakenya wachague nani. Si tulichagua Uhuru mara ya kwanza, si tumemaliza mara ya pili, si tukamchagua mara ya tatu. Nĩkĩ kĩngĩ ya Ngai harĩa twerire mĩaka 10 yake 10 na ya Ruto 10, andũ a Kiambu hau noho marũgamĩire. Wega ũrĩhagwo na kĩ? Inyuĩ atimia tondũ mũrĩ atha nyingĩ rĩ, mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, woe ngarĩ ũmũkomerie. Twĩ thutha wa kanda ĩno, ithe tũtiamĩrĩire gĩtĩ na githĩ ndarutĩte wĩra wothe ũrĩa twamũthureire arute. Jameni, mumeamua tusaidie huyu jamaa? Alitusaidia ama hakutusaidia? Gatundu, mumeamua 10 ya Ruto na 10 ilikuwa ya Uhuru. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩ? Ĩnayo ndawa ya thirĩ. Nĩ mũkoimĩra tũthure mũthuri ũyũ, nĩ mũkoimĩra thuraku thuraku. Ruto akiuga wathani wake ũgatigĩrĩra atĩ gũkinyĩria Dithemba yũkĩte angĩgathurwo Akenya matikarĩhĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Tunataka kura ya amani, tunataka tuwe kitu kimoja na serikali iko kwa mikono ya Kenya Kwanza. Rũciũ Juma, Ruto atanyĩtwo gũtongoria kambĩini cia Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Ruto akĩhungura gũkũ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo kũrĩa kwandĩkithĩtio aikia a kura makĩria ya 150,000 na kũrĩa nĩ kĩhumo kĩa President Uhuru Kenyatta. Nĩ aririkanĩtie President acokie maitho na thutha kũrĩa ndũgũ yao yanjĩrĩirie na kũmũria ndakamũrekie bara ihinda rĩrĩ aramũbatara makĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Gatũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.